I think I'm somehow married. Wow. Confirmed kumagwe Gasheni, she is now married. Gathashe Mwanya mwerereri wa Kuroria TV gakunyitogeni muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo Kamau na ndirakwirire wanyona wa gatoero wa Gasheni ka mugithi onjoere guoko ucoke unjire ni kuka chonjo kama Jojo o ta mutugo ni njui Mwana Gasheni ka mugithi ni mwiragia atiriri atiga atwira she is the queen of mugithi gwathirie atia hihi nginyage ndagika ino ni the queen of mugithi macio mothe ni mundu ko tukiaria ririkana aliteria muico kumurehe haha akiri na kindu tugaga ari na ball tutikana kana ni akigeire ithe wa mwana no na hihi ri maundu magikinyite ha amegie uini wake no mbere ndaya atugeithie na agitwire mambo iko aje. Karibu sana. Asante. Ndakena na gukuona. Na ndakena na gukuona. Umekuwa mkubwa. Thank you so much. Yes. And I'm happy gukorwo ati ndacamania nawe ringi thutha wa gukorwo hihi kwa ihinda riraihu ukoretwo hana ati goretwo ndi mwega. The Lord has kept me. I am safe and sound and I'm happy. Thank you. Na gwiciria ndakorwo gwo ndirona wi mundu energized na mundu wirinde gukorwo hihi utuhaririirie ki by the fans ni marorio niki ukirite ugu online vile mnajua the last interview ajuritie kana I was pregnant. I was on a leave. I needed to take care of my baby for kidogo tu. But I'm back like I never left. Yes. So nikuga kahinda kau karari hora bite gucurikira horo wa mwana na maundu macio mangi mothe. Yes. Na reke njuge andu ni ma speculate na makeyuria ciuria nyingi muno ithe wa mwana no ona ni uratwikirire bica haria but uragire ati ni ukumuhitho thiu ndakaiyo andu marauga ithe wa mwana hihi ni muini wetwo DJ Fat so ndi horo cio kana ni wa makane wa maheni ka hihi ni kakaracia andu mwana ni wa andu othe mwana koragwe wa society mwana ni wa society na mamu wao but I think even Fatso knows better but mtoto wako baba siwape shida whether ni wa Fatso ama ni wa my current boyfriend mwana ni wa the so mtoi ni wa Fatso hapana sijasema hivyo dino go next Gasheni deda twadirito ni ndu wa andu ni matigirwo na ciuria nyingi muno na ni kindo andu mata expectaga but relationship yaku na Fatso na twende kumenya ya kana he still we under libwere wa inaga nayo yake Apana tangu kitambo weo nawe ni nduire gwiraga sikwangianda any record label. I was working with him as my friend cause yeye ndo ameni nature, yeye ndo amenifunza na hizi vitu zote so we were working with each other as friends. Yes, ko need korago de record label any but right now I am Gasheni, pure Gasheni. Yes, I work alone with my band. Yes. Ni hindi yothe ndacamania nawe ni nyenda gukuria kiuria giki na tondu niwe waugire are you still the queen of mugithi? I see uko ni kitambo tulitoka. No but kama you still the queen au not ready kumenya are you still the queen? You said you the queen. I am always a queen. Anywhere I am always a queen. Yes. Thank you so much. Kuna rwimbo rweru urakorirwo gipost muthenya wa ira ati gakoma gwaku gukoma hario gukoma hario komaga. Tell us about the song. The song it's about mwanake utoire ujethaga haya na nie ngamurega from experience. Yes, from experience by the way. Hiyo ilikuwa heartbreak yangu fulani. Kijana amenikatia na mkata dakika mwisho nikakubali. Wakati tu nimekubali akani heartbreak. Hii maneno. So basically it's more of a alinitaka nikamkata na riu ihinda ni ria kinya ni nguthie kuria komaga ni undu wa ndari ndio ndo wake ndari ndari so rwimbo try
Kesho saa 4 nitakuwa nimetoa. Rũciũ nĩ Tuesday. Tuesday. Rũciũ gwĩ Tuesday. Thaa 4 ngakorwo ndeketie. Yes. Okay. Maita maingĩ tukiona mashabiki ni maraũria ũhoro wa handũ ha gwĩtwo kwa Gatoero. Na tuire ũhoro wa project ino yothe na korwo project ino ya no tondũ kũmenya mũno ũhoro megiĩ na makĩria mothe nĩ gũkũria kĩũria kĩingĩ ya cost mbeca ta cigana. Ha mbeca tũtingĩaria mũno, but it's a little bit expensive. It's not expensive, it's just a little bit expensive. Plus ti hĩndĩ ciothe mũndũ ainaga na ũyũ ti wĩra wakwa wa mbere, ndĩna mawĩra maingĩ, nĩ harĩa ũyũ nĩguo ndĩrenda mũmenye. Mau mangĩ nĩ makwa. And ngĩũka kuoya haha rĩ, nĩ ndĩrahingũra School of Music direct opposite harĩa ũguo. So ndoka kuoya ngĩona riko, and I thought people eat every day, so why not cook for people? That's how I came up with Gatoero. Ndugaga ngũkũ, a pork, mboco na cabaci, mboco, ndengũ, tũirio tuothe twĩho. As low as 200 shillings you get food. Haya, no njũrie kĩũria kĩna nĩ nyonaga andũ aingĩ especially the artist kana mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa industry ya entertainment no nyende ũmatare, why should you invest now hĩndĩ ĩrĩa andũ marakũmenya, hĩndĩ ĩrĩa wĩna at least kwĩna mbeca ciraingĩra moko-inĩ maku? Niĩ ndingĩhota gũtara mũndũ tondũ na niĩ ndiatarirwo. The best I can say is do what you think is best for you. Kwĩ mũndũ wĩna rĩtwa na ndangĩhota gũthiĩ down, unajua. So do what you feel is good for you. Ndakwĩra wanjie car wash rĩ, maybe we ndũrenda, ngwĩre wendie nguo, maybe ndũrenda, you just want to be a superstar. It's okay. Anybody can invest with whatever thing they feel like. Gũrai mĩgũnda, gũrai assets. It is tondũ rũciũ nĩ gũgoka Gasheni kangĩ gathaka karaina wega kũngira, then ngakorwo ngĩka atĩa. Yes. Haya, Gasheni, there are two things people don't know about you. Kana maũndũ merĩ andũ matoĩ maku nĩ marĩkũ? Makwa. I am ever looking for money. Kabere. Gakere. I think I'm somehow married. Wow. Confirmed kumagwe Gasheni, she is now married. So, and I don't like her, me more calling. Okay. Anyway. I didn't say I am married. I said it's either you are dating confused. Confused. But I'm a proud mom and I'm happy about that. Okay. Yes. Haya, Gasheni hĩndĩ kũrarĩ na interview na mũini wĩtwo Ithe na nĩ njĩra mũrata waku. Yes. Na akĩaria nĩ aririe ũhoro wa industry akĩaria ciugo ciake augire ĩna ũiru mũno. Talk about it, maybe your experience thĩinĩ wa industry na maũndũ ta macio, tondũ ũkĩrora mũini ta ũcio akĩaria na arĩ igũrũ kidogo nĩ kũmaanisha kwĩ maũndũ agereire thĩinĩ wa ũini na marĩa arakiuga akĩaria na ruo rũingĩ mũno. Ũngĩaria ũhoro wĩgiĩ ciugo icio cia Ithaka wa Jane? I will support him. Okorwo kũrĩ andũ marũaga mũno nĩ aini na si hĩndĩ wa mbia, it's something that was there in the beginning. Tondũ mũndũ ũrĩa wathire gũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai matu-inĩ rĩ, arĩ Lucifer na arĩ mũini. So angĩkorwo roho ũcio waumire o kũrĩa rĩ, noguo twĩnaguo nginya thaa ici, because artists will support each other and they will still destroy each other. Yes. Gũtirĩ andũ me wĩiru mũingĩ na marũaga mũno ta aini. I don't know why. No na niĩ ndĩ ho. Ti atĩ ndirĩ ho, ona niĩ ndĩrĩ o hau. Yes. So gathĩna gaka gothe rĩ tũngĩsolve atĩa? Tũtige kuuga ngokanga gũkora Gasheni ngakũria the same question, gathi ngakora mũndũ ũngĩ ngamũria the same question. Solution ya maũndũ ma mothe nĩkĩ? I don't think there is a solution. Kwĩ maũndũ matakoragwo solution. Tondũ na thaa ici no tũkorwo tũhaitanĩtie na kairĩtu karĩa, ũnjĩre ndikere sorry na tũgeithanie, but through hypocrisy ngũkageithia ndikere I'm sorry, nisamehe, and that's it. But deep down, ni njui ũguo tiguo ngwendaga kuuga. So gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo. Iyo ni kitu haiwezi chenjiwa. From the word go, ti ithuĩ tuoka na rwĩmbo.
kuri andu mainaga na matuire mainaga na noguo kwahanaga. Yes. Wow, thank you so much Gasheni na guciria kiuria kiigida gukuria ni turonete ukiruta mix cia gospel na ningi tutikiriga gukiona kaihoro wa copyright wa gucokereire kana kana kwina kaundura hariririe kigi mix iroka tiga rwimbo ruru rurauma muthenya wa rucio. Like I said, I was on a break because of my baby, but I'm back. After hii wimbo, the next project itakuwa mix ya gospel. The next project itakuwa wimbo single ya gospel. The next project itakuwa mimi featuring somebody. I'll be having a collab with somebody. Okay. Yes. Tukinyite hau wari reception ya andu na especially mafans ya mugithi maita maria maingi muthite irafu-ini ni kumenyeraga kuinaga maita maingi every Friday, Saturday, Thursdays mwaka uyu kana gukinyira ndagika ino wona reception ni punguite kidogo andu ni mara appreciate ni mugithi ungiuga ati horocio o mundu ni ari mafans make. No jage kuihuria kirafu, for example kirafu ta Shaki, no ndathie kirafu ta nikiriko kingi Pali, no ndathie kirafu ta Parire jihuria o mundu ni ari kuria kwina ma fan base ake. So if this one does not work, it doesn't mean the next won't work. Yes, na niguthiaga kumwe ugathie ta Nyahururu andu maihurite o tondu ni makoi na matire makuona ugoka kundu ta haha Thika wina show and people don't turn up. Ni mali tu mafans wako. Okay. Yes. Aya, kiuria kia mwisho mafans ni mara complain muno na marauga mugithi artist ni mukomete na mukomete na mugakira. Is it true? Me, I don't know. Me, I'm just a single mugithi artist. Ni hakwa nini ndirari toro with a reason. Yeah. So ashia gedio no ni hakwa ndirari toro no ni ndokira. Aya, you parting shot kuri mafans yako. To my family, mimi nawapenda sana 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 sana. Na no jage undu ingimwira, but always know you can always approach Gasheni ukiniona anywhere. Just say hi. Niki kigime mundu agimera Hagatowero location ya Gatowero. Oh. Okay. Location ya haha, it is Mirema Drive opposite Paris Lounge hena container Jerushia kito hau. So ona waigira tu uguo urie Gatowero ni ha kwa Gasheni ni hau taonyeshwa. We have some very good chicken, pork, gima ya matharu gutiri kindu gutari as low as 200 shillings. Oh, thank you so much na asante sana, all the best. Riu kudiga handikiriria ndire wiki alikiriria nini igwetwo Jojo. Thank you so much. Gatho cia mwanya ngakena muno ni nyugwitikira kunyitanira na ithui na makiria mothe ngoririkanie tukurugamirwo ni kambuni ya Visa Experts. Kuriwe uretha visa, kuriwe ukoretwo getha visa guku bururi-ini ni urabanga gukorwo githii bururi-ini wa Canada, USA, UK, ndukagiike ringi amudena na kambuni iri ikinyire ikiro kiria ungika makiria mothe ri no gutwihoka na nginyagia muthenya wa muthi ni tuhotete gukorwo tugethera andu visa makiria andu 200 na agikorwo hihi ni uragetha wira bururi wa nanja ta Canada ithi ntugukorwo tugwethera wira kiria gwika ndakwira no gutwihoka namba citu cia thimu nicio ici haha uguo tukoragwo muci munene wa Nairobi na watuhurira thimu makiria ukolokiranirie na ithui na tugukuhe mutaratara uria wothe wagirwo kuhuthira niguo gukorwo na visa yaku. Niki kingi hihi ukiendaga na makiria bata ni gutwihoka tucerere guku kwa Visa Experts. Ni jitagwo Jojo Kamau, tucemanie video ni wengi na kama kawaida niko ka chonjo kama jonjo. Thank you.